Njĩtagwo Njeri wa Mwangi na ĩno nĩ tabarĩra ya rũgano rwakwa ngagĩkũnyita ũgeni we mwĩroreri witũ mũthenya hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ na ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya nake ena rũgano rũihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori no handũ na hau nĩ atuĩkĩte wa kumĩra na gũka gũshare rũgano rwake na ithuĩ ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ nyitanĩra naniĩ kuma thaa ici twambĩrĩria tabarĩra ĩno o nginyagia rĩrĩa tũrĩtuĩka wa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno. Welcome so much. Thank you. Wewe mũciĩ ũkũrora kamera ĩrĩa ũtwĩre rĩtwa rĩaku. Okay, marĩtwa makwa nĩ Felista Wangui Mũgũre kuma mwenda wa Dagoretti Market, I mean South, Dagoretti South A. Okay. Yeah, kũu nĩkuo njiarĩirwo ngarererwo kũu nĩ mamitũ. Yeah. Na ngagĩthomera kũu niĩ ndaciarĩtwo nĩ mũtumia wetagwo Mũgũre na take heart mama, take heart. Wemereri. Okay, ndaciarĩtwo ndĩ wa gatano gwitũ thũ acio angĩ ndiũĩ kũrĩa marĩ no ĩrĩ nĩ nderĩtwo nĩ makuire. So ni kama mimi ndio nilikuwa mkubwa twaciarĩtwo twĩ mũgwanja hena ĩrĩ thutha wakwa kapitia challenges mami twari mũrĩu anyua agakoma mũtaro. Then kukuja na wanaume wana take advantage yangu sasa. Na no ndomĩrĩirie tu tondũ ona twathiĩ gwa cũcũ twathiaga tũkaingatwo. Na thukuru rĩ nĩ mwakorirwo mũkĩingĩra thukuru? Ndaigĩrire ni Gitiba Primary School. Ngĩthoma kuma class 1 nginya class 8. Ngĩrĩkĩria hau. Mũtũrĩre wanyu mwĩ thukuru wahanaga atĩa? Mũtũrĩre witũ wĩ cukuru warĩ mũru tondũ harĩ na angĩ erĩ thutha wakwa naigua mami anyuaga agakoma mũtaro. So niĩ ndarĩ mũnene wao ao wengine sijui walikuwa wapi. Na mamu wanyu aikaraga iki? Mami twarĩ single mother. Na rĩu ndĩ ta mũnene wao mamokĩraga 5 rũcinĩ gathi kũnyua njohi agacoka thaa 8 cia ũtukũ tũtirĩ irio. Hĩndĩ ĩno ĩna mĩaka ĩigana? Niĩ 7. Tũtirĩ irio tũtirĩ ũndũ tũngĩka so nĩ ndathiaga ndaima cukuru ngathi kũhoera ciana citũ irio ngaheo wĩra mũritũ ngacoka ngaheo irio ng'andu iria andũ matangĩ nĩcio tũrĩaga. Rĩu rĩ mũthenya ũmwe mami atwoire tũgĩthiĩ kũrĩa rĩu gũciarĩtwo ciana ici cia thutha niĩ ndiarĩ wa kũu no ndioĩ no ndĩrĩ o mũnini niĩ ndoĩ mamu nĩ single na macoka no twamwĩtaga dad. Tũgĩkombora handũ Kware hetagwo Kware. Twaikara hau tũgĩikara mũthuri ũcio niĩ mbere yarĩ mwega agĩcoka makĩhĩtania na mamu. Mahĩtania nake rĩ akĩgeria kũnyita kĩa hinya ngĩmũria dad akĩnjĩra niĩ ndirĩ baba wanyu ũrie mamu wanyu baba wanyu no. Hĩndĩ ĩyo arakũnyita kĩa hinya mamu wanyu eko? Ndarĩ kuo. Ndarĩ kuo no ndahotire tondũ ndiũĩ kũrĩa ndarutire hinya so nilimsukuma akĩgwa niĩ ngiuma nja. Ndauma nja ndierire mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ tũngĩendire ona andũ a buroti matiendaga gũtuona maigaga ici so kũrai so matiendaga gũtuona so sikusema. Tũgĩkinya handũ makĩhĩtania biũ na magĩtigana. Rĩu matigana na mami kuna kasista kangu kadogo ngakĩona sponsorship Karen kagĩsponsor nĩ mũthũngũ. Mũthũngũ ũcio agĩoka mũciĩ akĩona ũguo tũraikara akĩra mam ere cũcũ atĩrĩrĩ amũhe mũgũnda amwakĩre. Agĩthiĩ akĩra cũcũ na cũcũ. Hĩndĩ ĩno mũrahĩtũkĩra mathĩna maya mothe cũcũ wanyu arĩ oho? Ana hau ndarĩ kũraihu ako tu. Rĩu athiĩ amwĩra amũhe mũgũnda agĩtĩkĩra akĩmwĩra ngũkũha tu handũ bakĩrwo akĩmũhe handũ no ũcio mũthũngũ agĩtwakĩra akĩanjia gũtũrĩ. Mũthũngũ mwacemanirie atĩa nake? Mama thia civaro mami to by then aruta wĩra mwega aruta wĩra wa gũitĩrĩria mahũa gwa thũngũ Karen. Rĩu no aruta wĩra ũcio mbeca ciake ciothe nĩ cia kũnyua.
tondu ona angiathire agure irio arehaga anina mbeca agoka akohe irio iria akendia no anturi anini tutingihota kumugiria na twakirwo hau muthungu ucio ni atekire responsibility ya sister yakwa ucio munini gutho ona ni no ani supportire kuthomithia o hanini tondu riu no menya tini ya sponsite no na ndari na sponsorship ya World Vision no tutiatinda tukimahe ng'ano nyingi acio mathomithagia tu cukuru magakugurira uniform ivo na iratu so hau ha uniform na iratu ni ndakoragwo ndi mutheru ndi cukuru arafu ndari mugi so alimu alikuwa ananipenda besides no matiamenya kiria ndiragerera to ni ndiugaga riu tuikara kuwe mam riu twakirwo akiona riu opportunity ya kunywa riu fio akinywa agoka na mundurume uyu nyumba agoka no yo yani anakuja na watu different so andu acio ni nie marona nona so siku moja agiuka na neighbor witu ari mwanake munini mam tondu ari muriu muno agikoma toria wa njohi uyu neighbor agiuka uriri-ini witu twakomete na sister yakwa he ni ngigwa mundu uyu niki aranyita ngimuria niki ng'ani akinjira ngimuria mutio kana mam we nduthie uriri-ini wa mami ndume haria ithui turi akenda kunyita kia hinya nikamanage nikapotea no tukaona kavaita ngiorire Jumari nilipotea ndathi pole nilienda ngiingira kwa mundu mucie ngikora tondu kwari utuku thaa mugwanja riu mundu gwikira na mamu wanyu so ucio ndamanage kumurira ni agaruruka ninki niwe arenda na hindi no wigana atia ndi class 5 ngiura haria ndathire ngikora kwari kuria ndaigirire gutari kuhinge ngiti ngikora na kihatatu nilikuwa na wajiwa ndamoda hau ngiuma cukuru makinjuria ni utuku biu arafu ni boy mam ni muriu ni ndiagutha guthire ndaigirire tungitine ngiikara nja ni kuuraga ngui ciao cigikoga makiuga kwani nje kuna mtu makiuma makigora makizera niki ngimera makizera ingira nyumba sisi tuko na party tukuhe kine mae na irio na ndo koma na hivyo ndo walifanya gweciria uria ndaririte hindi iyo ngiura ngikoma ndakoma mahoririe thitima makĩnirĩbũ othe atatũ arabu makĩnjĩra ndikauge na ndauga nĩmekũnjũraga so mama ona okĩra anjaga ndanjethire makĩnyingata kĩroko nikaenda nikakaa kwa barabara hiyo na bleed ni mtoto fumeshikwa na wanaume watatu gikaraja fara mwarimu witũ ũmwe akĩhĩtũka akĩnyona akĩnjũria nini ngĩmwĩra ndamwĩra njoire andwarire gwake akĩhe maĩ ngĩthamba na tirĩ kũndũ kũndũ ndwarire borithi ndwarire thibitarĩ akaniambia twende shule gĩthiĩ cukuru tondũ rĩu ga-sister gaka gakwa kanini ge cukuru ndathiĩ nika notice brother yangu ndiahotaga gũthiĩ nona mandwara cukuru nikajifunga sweta ndiahotaga gũthiĩ ngĩũria sister yakwa ekũngĩreherwo hau cukuru nikaubuliza ako wapi brother yetu akĩnjĩra nĩ orire cukuru rĩu brother yakwa orire nĩ kuona mathĩna macio uga atĩrĩrĩ athiĩ gũcaria rĩu arogotaga misumari mabati ifupa nauza akiora thukuru akiuka hwainĩ twaima cukuru rĩu akĩnjĩra kũi witũ niĩ ndigũthoma we thoma kĩmũria ũgwĩka atĩa akĩnjĩra tũgũikara ũũ nginya rĩ utakuwa tukashule unakuja kuchotea watu maji mtoto na thereke rĩ mamu wanyu hano niona ni aramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mam ndoĩ anaku akuire atoĩ kana nĩ twanyitagwo kĩa hinya ana time
ndarĩ na macio magoka atĩ ũmũikarie thĩ ũmwĩre kĩ. Mungu ni mzuri tu, ndiarwarire ngĩka. Rĩu brother yaku nĩwoka nake hĩndĩ ĩno nake nĩarega na ni munini ndio amenifuata, ni mdogo kunishinda. Agĩthiĩ akĩambia rĩu kũrogotaga icio tũciĩtaga woi gwitũ, agathiĩ akendia agoka akandera akanjĩra rugai ũyũ mũcere kĩ ũguo. Tũgathiĩ rĩngĩ gwa cũcũ mũgũnda tũgatua nyeni na cũcũ atũkora agatũhũra tũgĩtua nyeni kũu mũgũnda kaiga nyũkwa ndarĩmaga no kũnyua nyuaga. Rĩu ngĩambia ndĩ class rĩu ngĩka atĩ ngĩthoma rĩu cukuru makĩoya responsibility ya gũtũheaga irio. Twathiĩ rĩu ndathiĩ cukuru makanjĩra thiĩ thambia indo staff room matũhe irio, na nĩguo ngwĩka rĩu ngũgĩka atĩa, naenda naosha tũkahe irio na sister yakwa tũkainũka. Mũthenya ũmwe ndĩ class 6 mama agĩũka na mũthuri ũcio matiganĩte ũcio tuoĩ ũcio niĩ ndoĩ nĩ ndũ ũcio ciakwĩrire ti baba wanyu. Oka akĩrara mũciĩ, niĩ next day ngĩũkĩra ngĩthiĩ cukuru. Agĩthiĩ akĩgĩra brother yakwa kũrĩa arĩ kũu, tondũ after kuokota hizo vitu hakinyire handũ agĩtuĩka chokora akĩambia kũnyua ngamu yani akapatana na bad company akĩũra biũ. Magĩũka mũciĩ makĩiya indo iria twagũrĩirwo nĩ mũthũngũ makĩiya, alafu ũcio mũthuri akĩra mam atĩ nĩ niĩ. No woka mũciĩ kwĩya indo? Mũthuri ũcio uyo baba ya bamenyo amenifuata na brother yakwa magĩũka makĩiya indo ciothe iria ciarĩ nyũmba. Magĩthiĩ mũthuri ũcio agĩthiĩ agĩetha mami akĩmwĩra atĩ nĩ niĩ ndaira. Na ndirikana mami ahũrire haro ndenda nginya rwanyitirwo nĩ kũpika tumbũrĩ. Ngĩũra ngĩthiĩ kwa cũcũ kakako cũcũ yangu makĩambia gũtũherithia tondũ na kũu ingĩumire cukuru ndaimaga ngataha maĩ mĩtũngi 30. Koguo cũcũ wanyu? Upewe food. Na hĩndĩ ĩno wĩigana atĩa? Class 6 na nĩ 20 liters na ũrataha kũraihu nĩgetha ũheo irio, alafu tata ũrĩa watigĩtwo sister ya mama ndangĩakũheire irio fresh. Anatupea tu hizo zimeganda. Namuuliza nĩkĩ mũtwĩka tondũ tarĩagwo kwagete thiĩ nyũkwa no kũnyua ndanyua. Namuuliza makosa tu ni gani? Ngĩingatwo cukuru ndaigatwo cukuru ngĩthiĩ kwĩyanũka anko yakwa ũngĩ. Aingatwo nĩ school fees? Hena mbeca itarĩhĩte ndaingatwo. Anko yakwa ngĩthiĩ aimĩte Sudan ngĩmwĩra akanipea 1500. 1500 icio niyo na ndiacokire cukuru. Ndathire nikanunua vitu kasoko kakibanda na ngĩambia kũruta wĩra hau gĩbanda-inĩ. Ngĩthiĩ ngĩra mwarimũ atĩrĩrĩ ndĩna 500 no njoke cukuru? Akĩnjĩra ngĩcoka ngĩrĩha macio 5. So nilikuwa natoka shule naenda nafungua kibanda yangu nafanya hadi saa 3 napata food cia ciana cia mwana ũyũ witũ. Rĩu ũyũ ũmwe ũcio ũngĩ nĩorire rĩu ndigĩtwo na gaka kanini, na mama oka no arĩtie irio na kwaga irio akanjĩra atĩ ndũrĩ mũndũ mũgima ndũthiĩ ũgetha irio. Ngamũũria irio ciethagwo gũkũ, ningĩ niĩ ndĩ mũgima na ndĩ cukuru. Haya tũgĩikara ũguo tu. Rĩu niĩ kĩrĩa ndona ndaruga ngĩmũigĩra tondũ ndirenda oke ahure ũtukũ. Haya rĩu tondũ rĩrĩ namenya rĩu ndaiga gathoko tondũ kũrĩa gwa cũcũ mateso marĩa mekuo ma tata ũcio witũ ikabidi tũcoke gwitũ. Ngiuga reke njige gathoko haha nja ndathũkũma ciana ngahe mwana itũ irio. Tũgĩikaranga na mũthenya ũmwe mama agĩũka kĩndũ 5 hwaĩ-inĩ mũrĩu agĩkora o hĩndĩ twauma cukuru mbeca iria ciothe ndendetie akĩoya akĩndunya agĩthiĩ akĩnyua njohi. Koguo rĩu ndirĩ na wĩra, ndirĩ na mbeca cia gũcoka gũthiĩ kũgũra indo icio thoko. Na gathoko gaka nĩko karamũhe irio? Niĩ na sister yakwa ngĩthiĩ gwa cũcũ. Twĩna sister yakwa ngĩmwĩra tũthiĩ tu tũikare gwa cũcũ ĩtũmĩrĩrie tondũ rĩu gũkũ tũgũika atĩa. Hĩndĩ ĩno brother yaku biũ nĩorire? Nĩorire, ũcio rĩu nĩorire biũ, nĩatwĩkire street boy akĩũra biũ. Na
riu sister yakwa ni ndirikana muthenya umwe ni mwahingaga thoko twacoka gwitu mwanyu ni amwite twacoka gwa cucu gwa cucu ni twaikarire tondu ndaikarire gwa cucu nginya ngirikia class 8 uthu twathia riu ni 12 ringi tugathi gwitu ringi tugathi gwa cucu ngikara nginya ngirikia class 8 ndarikia sister gaka kanini gatikire cukuru ni ndathire ngetha wira wa maid na kuu kundu kwiho mutu-ini na nduhetagwo Saigoni ngetha wira ngiandikwo ni mutumia weho mari na kanitha na hau mucii koguo ni twamoi ndandikwo kuu nakuo ndathire ngikora mutumia ucio na muthuri wake ni dark powers no ndiamenyaga no ni nderirwo ni muiritu wiho twathomaga nake akinjira Feliston oko wina thina tiga guthie kuu ngimwira aca nie ni ndimui riu nona nie uria ndimui tiguo mamui koguo kwari kwa mundu ui kwari kwa mundu njui kwa andu njui ana ciana ciake twareraneirio nacio tuthomete nacio koguo nie ndiamui uguo ro nie ndiiguire ngithie akinyandika wira akinjira mweri arindihaga 2,500 wira wa nyumba na ngitikira tondu ndikiri na thawa icio no ndatiga sister yakwa mucii gwa cucu ngiruta almost mweri no ndiarikirie ningihurirwo thimu ngirwo sister yakwa ni aingatirwo sister yakwa ni anyitirwo kia hinya rucini riu nderirwo rucini kimuri ithe ndiramutigite gwa cucu sister yakwa akinjira cucu anyingatire thaa 4 cia utuku ndathi gucari mam ndacamani na mundu ucio na anjirire after arikia class 8 ndanjirire hau no ni riu ni ndageragia kumuria akanjira riu akaremwo kunjira ngimwira atiriri riu uguo ndaigua niguo akinjira atia aca nona ni ahitha gwicirio nake ni athirete netwo nona riu ni ahitha ni arega kunjira na ndiaga mucii kumuona Sundays no avenye I think ucio mundu amuripire akamharibu hizi nini hip joints tondu thaa icio na agithie ni kama ayuko sawa akitembea na huo thigwa ciaritwo tugikira guko wandikirwo kwa maintain kwari na maroho mahana ati haya riu kou riu thigo cia mbere ndikwamba kumenya ngeikara wiki ta igiri uguo ukilala unamwagiwa mchanga waitiririo tiri na wera mundu ndarona no nie ni ndirona ambia uyu ni tiri na nyumba ino ti ya ndoro na ti ya mabati tiri wa imaku uria mutumia ucio akanjira ndakwirire ndikwenda muhahe urute kiria gia kurehire guku alafu asubuhi 5 mai ni macamukagio na gutiri mundu okirite nginyake na agakwira wewe muruti wa wira ndugokire so ciana ciake nicio riu no menya ni akurinu ciana ciake ni ciagucagia bangi muno ni na ngimoria niki gituma mugucie bangi na muri ahonoku makinjira no urimenya kumbe wanavuta bangi jua naamini masaitani matingithi he mundu gucitie bangi makinjira ngucagia ngimera aca makinjira okay maundu maria ukuona guku ona ukiuma guku ndukaingatwo ni mundu icio ni ciana ciake nie ngiciria ni undu wa refiu no menya maraikara maya riu 24/7 ngiciria ni bangi ciao no ngigia nganja ya kwiyuria tiri umaga kungiuga haithuru wiki ya gatatu ni ndiathia kanitha mamu wao agithie kanitha nao magithie kuu mathia kunywa dawa icio tondu methecaga nginya cocaine magithie ngitigwo ndiika ngiuga atiriri tondu gutiri undu ndireka na ndithia kanitha ri reke thie ngone sister yakwa riu ni Sunday ngithie tondu nona riu ni ndatigire nderwo ni anyitirwo Kenya no ni aregire kunjira biu kiuga reke ngithie ndimwone mucii na ngithie safi yari imwe koguo ni to ndatigagwo mucii gutiatiga kwa hingwo ni ngihinga na safi na ngithie mucii gicoka kindu 5 matano makanitha ya kurino yumagwo kuma thinacara gicoka mutumia ucio atanacoka ndacoka ndamukora munyaka mwega ndamukorire ikarite nja akinjuria uthira kuna safi ngimwira nyuma kuona sister yakwa akinjuri no wakwirire umage guku kungi na mundu ndaumaga na njigwa mundu ndani na mieri 3 kuu
uta maybe uthie agutume thoko guthwo ni ngari ivo tu amenya ni riu ni dark powers ciria mahuthiraga ni ndaingira ri ngihingura murango ngimwira nyuma kuona sister yakwa tondu ni ngurikiti mawira mothe kuhingura murango tugikora service ci nduge ngimuri atiriri kai anake yaku macokire akinjira ni ndio ingimahurira thimu makinjira ruo noko ni tucokire ri tuingirire ku na niwe wina safi ngimuria no urugire service makinjira ni haku twakwirire atiriri ona ukiuma guku nduri mundu ugakorwo akwirite ume ngiuria mutumia ucio akiguthukira njera hera muhahe haha ndirenda ciuria ndi muno gukwanza riu akiambia riu ni kwika ati ye ni kwi defend riu arona ni ndina mahitia tondu ni thire na savini getha ndiganirwo story ici cia savasi ngimwira aca ni guku gwaku ngina uguo mundu aitagiririo tiri utuku mai mehiuhagia meika ni ndikwenda wira akinjira guku ndugutiumagwo ngimwira ni nguma ngithie ngioya bagi yakwa ni na ngimutigania hau ngithie biu ngiuma na ngithie ana musara ndiendire ndiawoire warutire wira buri ndingiahotire gweterera ndihwo tondu riu umenye nona riu niwambia kumenya maundu mao thiku ciaku cikoragwo ci ndare ngiura au ngikiuga no mwathani wa ndeithirie ngithie riu tucoke haha sister yaku Sante wathite kuona sister yaku mwaria nake akwirire atia ndari undu anjirire ndari undu anjirire na ndanaimania na kunjira anjirire uria unjirire ni maheni ndaimanirie na kunjira anjirire arikia class 8 niguo anjirire uria gwathire na riu ngicoka ringi riu gwitu mucii ngiona ni mucii gutire no mam no aranyua ana ndabotha ndenda kumenya ndathire ku ngithie gwa cucu kara gwa cucu ndikara gwa cucu no amenya riu mathara macio makuheo irio nganduki no marathie na mbere riu ningi riu ni ndoka ningi ndambia kuona sister yakwa no araherithika hena monake akoragwo hau nduka-ini yari hau haitu riu ndathiaga ngamwira ahe iria na keki ndwarire sister yakwa ni moi mam ni anyuaga akahe ngamutwarira na iria ingi ngaria riu muthenya umwe akinjira atiriri irio ici ciakwa nguheaga bure ukandiha naki mwana ngakuriha ndona wira ni ngariha akinjira aca nduri mwana ni uramenya uria ndirauga riu ningi ngirigwo riu uyu nake riu no tari ikomengi na riu muthenya umwe ngithie hau nduka-ini akinjira ndimukuithie karatathi ndimutwarire kwao ngimukuithia tugithii kwari hwaini riu no amenya mari family friend arafu ni andu ni neighbor ni andu mwaine nao ni kuma gwitu nginya kwao ti kuraihu koguo ngithie ni ngitwara kibagi kiria karatathi kau anjirite unfortunately baba wake ingira baba wari muru aingira akihinga gate riu akinjuri riu ukurara ku na ni oi muthendetagio savi ngumwira ndiratia savi nyume thie ku ngithie kibidi riu ndikuinuka ngikirara kuu gwake riu ona kuu gwake ndarara bado nake agitake advantage tondu ni njuga ni advantage anitikire tondu ni undu itabangite riu ngigia nda na tiga gubanga nginya we kuga sandi kwenda ndekuigua na nduri kundu guthie so nikapata ball ya mtoto wangu wa kwanza na miaka 13 thaisi ni wa 2011 kairetu na keke riu ikibidi atirire riu ngikimera riu nwamenya atia muthenya ucio wathire nogo ndagire nda iyo ya na muthenya uyo kinwa inukire ni ndainukire ona by the way ndainukire na ngeikara mweri mugima kumenya kana ndina nda no menya ndiri muiretu ndiri uyu uria sina hizo signs no riu riria ndagire period niguo ndamenyire ngai ngithie thibitari ndiathire thibitari ngicoka gwake ngimwira we ni kurwa akinjira riu ni thina koko nurageire nda ni yaku ni ndire nda mwana ani ngimwira atiriri na ni guku ndirauma ndirathie ku akinjira no kuma tukabishana ngiuma ngithie kwa mutumia wiho murata kwa sister yake yahikite ku kwa mwanake ucio akinjaya akinjuria ta kawena nda ngimwira ni ndiuwi
akinjira aca we wina nda kuringana na uria unatinda toro ri ndurangenia ngimwira no korwo ngiri nayo no sawa akinjuri ni ukuhota wira akinjethera wira wa maidi ningi nake thaa icio akinjethera na kuu Setrite kiandikwa kundu kwa mutumia moru he mutumia ucio ari moru aherithagia akwiraga ukumuthe nginya mahiga maria menja ukumuthe na brush macaine wokiragio thaa 10 mahiga wokiraga thaa 10 uhure na pesi akana kari kuu na urute mawira macio mangi ma nyumba no orore ciana kwari na ciana igire kairitu kari kanene no kahii kari na miaka 4 riu na warikia ukumuthe mahiga macio na agioka arafu ugakumutha thaburia 50 o muthenya o muthenya o muthenya thaburia 50 niki ni ndiuwi ngwiciria cigite hau tu cia kuherithia mundu tondu na imwe citiahuthiragwo kitchen ilikuwa na masufuria mingi agakwira ici thaburia ngioka guku ni nguka gucirora obviously no amenya ukono urakumuthite ira umuthi ndungikumutha ndangimenya si chafu agakwira uthambie mahiga riu mahiga ni mwambaga guka kurora hingura gate ukagakamba kurora mahiga macio kana ni matheru na carpet riu no amenya kundu kwina kana ina ni kararia no amenya gutingiaga giko sasa akifanya tu hivi carpet na mguu one kahiga ugocokera yo nyumba utuku ucio akinjira na muthuri wakwa kari ndukana muhingurire murango na ndukana mwikirire ona irio nginya cai ndukana mwikirire ngimuria atiriri na riu tondu ni nie ndigagwo nake guku ngina rucini wathie ri akinjira uguo niguo ndauga na nie niguo arafu kuu akomaga thi carpetini we ona uri ungi wandikitwo mbere wakomaga carpetini niki gukuherithia ni kama tu ni mateso no ndungikoma kuu tungikoma mundu akomaga carpetini thi mekoro churu na bado ndina nda mwana wake ni munini ni arathinia agoka kanjuru watinda gikati akakiaga riu akanegenia ngimwira muthenya umwe Sunday ni ndikuhota wira no twatigitwo na muthuri wake ngimwira ni ndikwenda wira wa guku gwaku akinjuria niki ngimwira yuka akiuria mutumia wake kimuria werire muiretu wa wira ati nginya ndakana he cai heagwo no na ndukoragwo kuo nie nyingire riko akimwira ni ndamwirire uguo ndakana kuhe nginya cai makiambia haro akimuhura nie riu rucini gwi Sunday ngimera nie ndikwenda wira guku gwaku ucio mutumia akinjira thaa icio mandaconokite moko guku ni kuhia ni mai na njiki rucini o muthenya gukumutha mahiga matirathera akinjira ndekundiha mbeca ciakwa ngakinjuria ukundwara ku kimwira gutire kundu ngugutwara ngimwira kihe fare basithi akinjira ndekuhe ai ngimwira aca nao niwoka muno he onoko ni ciringi ke 50 instead of anipe pesa alinigonga kofi hura ruhina riu tukirwa ngimuhura ndamurire ngitigire ngimwira icio mbeca warega nacio ngimwira icio mbeca riu watigwo nacio ri ndirakuhura cigutware thibitari na nilimpiga vita mbaya sana na hivyo wina ihu riu nona hasira cia mucii riu ngarigwo kai gwakwa kwega kariku nilipiga huyo mama vibaya sana andeciragia ni akunjetha na thigari na ndanjethire nie ngicoka mucii mami anyonai anyonirie akinjira ndimune mbeca kirigwo riu mbeca iriku ngimuria mbeca iriku ategithe ndurari wira ngimwira ndirari wira uriku na ndinarihwo he mbeca nengera mbeca ona kava utagiathire wira ucio ona uthii ukeyendagie ona iritu akweyendia ni makoragwo na mbia we wigikora kirigwo atiriri ngai mam riu icio ni ciugo maria mothe gereire icio ni cio ciugo iria unginjira agithie akenuma na agithie ngathie nie riu ngiona mucii ndigucoka gwitu nie ngicoka kwa mwene ndeno nie ngimwira guku ndirauma na ngeregera kuu anoko ni aherithagia ringi akahura akanjikia rui na mwira ndirathie hau haitu ni hari rui niki kuhura nigetha nyume gwake ndaraiga ndarenda mutumia na ndarenda mwana riu nie ngamurire riu ngugithie ku agakuhura na hempe yo ahura ahuraga akanjikia nginya rui rwari hau nja rui ru rukoragwo rumite slaughterhouse kuri no menya guthu ni githinjiro riu ku slaughterhouse riu rukorwo rwagerete hau nja ahura akanjikia hau kamwira ona wahura ndirathie
ndiri kundu ndirathie he muthenya umwe agiuka mai muthenya ucio ni ahurire uru tondu gwake kwao ni kwa ngoroba nguthire iteke ngiuma kuma iguru nginya thi na hindi yo na ndina nda ni ngiona riu ni ngukua nikaena nageria kwirwo ni aciari ake ndaiguaga ngikiuga no wega ireke thie ngethe kuria nguthie na aciari marauga atia hake gutire kaiguaga atigagera mamu uyu ndamukora guku no ngumuraga mamu akamwira nake ndari kundu eguthi ithe mwana uyu ti wakwa kamu nie ndirenda na riu airu acio angi amwe makanimoka amwe makona tari wega areka angi makamukania twari ingi twari atandatu airu riu hena aria mariega na angi mari makamwira mundu ndekaga uguo kai ona ni ugimarire ningi tondu mwana ni waku ndukireke mbaci agie mwana yamenyore agwa ndiramwenda guku na mwana ucio wake ni atire handu twiranite nake agie mwana murata wako ungi akinjira ndute ndeyo ni kajaribu ngogerie kuruta hindi no waikio kuma ngoroba iguru ri ni ugutwara thibitari no na kwi handu waumire emergency kumia niliumia tu mguu ndire handu hangi ndaumire mwana ndi kundu ona mwana nake ndari undu ekire tondu riu finally ndathie clinic ni ndendire ucio ndagitari agimakirora makiona mwana esawa riu ngirwo ni murata wakwa kuhina niguo wina mathina maingi ruta ihu riri tucarie wira ngionanga niguo nginywa juice conk kwencha ndiumire nginyirwa nganywaga mahuti kai niliku mahuti mange mtu ametaga mucie maciebu nginywa maroro ndaumire ngiuga ndikuruta reke ikare hau ngira mwire tu soni ndare mwakinjira asa tuthi thibitari ngimurici kubeca ti asa thibitari yo handu no muthi uyu ho hau ni 2,000 kimuria 2,000 kuruta ndakarathie andute ngakue akinjira asa ndugu kwa ngimwira reke mwana akwa ona Ngai ndarenda